Gitagwo Ndung'u wa Mburu na turenda kuingira thiini wa ndereti itu ya Cararuku. Gwitu ni Karatina na Karatina thiini wa wodi ya Nyanduma, county ya Kiambu. Yo ni constituency ya Raritu. Haha twina Madam Gladys Chania kuma kuria gwitu Kiambu. Na turenda kwariria maundu maria makihanikite marahanika thiini wa bururi. He bill etwaritwo kuria bunge. Na etwaritwo ni mubunge wa kuria Tiati uretwo Kasaid, aretwo Kasaid Kamket. Na thiini wa bill ino iria twarite bunge ri irenda gucenjio. In fact iretwo Constitution Amendment Bill 2017. Bill ino mendekithia mayo mamwe maria me haha ri mahana ta unginyita ngatheti ya The Star nikite summary haha. Maundu maria mendekithitio ni bill ino mahana ta u. One, cabinet secretaries all the makoragwo magithurwo kuma bunge. Koguo aguo ni tucoke haria twari haria minister mathuragwo kuma kuri andu aria mathuritwo bunge. Gukorwo kwina senators 94 mirongo kenda na ana uguo ni kuga atiriri o county ikoragwo ina senator eri umwe mundurume na umwe mutumia na andu acio mari ikoragwo mathuritwo ni MCAs. Uguo ni kuga atiriri Giturwa kia woman rep tukorwo tukikieheria. Undu ungi ni ati governor na ma MCA mari thuragwo December. No haha riu haria hararehe urugari muingi muno. Gukorwo kwina mutongoria wa bururi kana president utari na mahinya hinya uria egutigirwo haha no agukorwo commander in chief of the armed force of the Kenya Defence Forces. Gukorwo kwina Giturwa guthondekwo Giturwa gia prime minister no ari koragwo agithondeka thirikari. Prime minister no ari koragwo agithura ma cabinet secretaries na ma deputy mao. Ari koragwo na deputy eri kuringana na uria mendekithia mabiru no makiugite no uri koragwo ari mundu uria wina hinya muno thiini wa thirikari ena deputy eri no ra control cabinet no rathura cabinet no nake ari koragwo agithurwo ni bunge. Koguo ni kuga atiriri tureheria mahinya maya mothe kuma kwi mutongoria wa bururi tukamatwara kwi bunge. Bunge riu niwe ikoragwo igithura mutongoria wa thirikari. We ukuona atia mendekithia macio ni ukuona ta magirire tucokie Giturwa gia prime minister na tukorwo tukinyihia biu mahinya ma mutongoria wa bururi kana president na tukorwo tukieheria Giturwa kia woman rep nigetha tukoragwo twi o kiria gikoragwo o county ikoragwo ina senator eri. Tuhurire thimu namba ni kifugu 7 kifugu 2 kana 6 kana 7 kana kifugu 7 3 ni twajiriria riri Madam Chania. Ona twambe tutige kwaria uhoro wa president na prime minister. Ni twajiririe haha he cabinet secretaries. Cabinet secretaries gukorwo makirutwo bunge. Kiria ya 2010 katiba ya 2010 yugite ati mundu wothe uraruta wira thiini wa thirikari thiini wa Giturwa gia cabinet secretary agirire kwamba gutigana na uteti. No riu haha bill irauga tuthie bunge tugire andu a bunge makoragwo ni cabinet secretaries. Undu ucio ni ugutuma Wanjiku akorwo akirutirwo wira na njira iria yagirire ukiro ria rarutirwo. Reke jugi atiriri ona riu cabinet secretaries aratwe nao aria mena uteti thiini wao nio marahota kuruta wira. Koguo ntakuonania uteti no uri kaundu ga gukinya ground uri atakire muteti na riria na hingura twakoragwo na ministers mari politicians mbere ya katiba ya 2010 nimonekaga ni maiguikaga ta mareka maundu tondu urathi kuhitukia undu uria we wina interest naguo. No riu kwina sabotage ya maundu mara cabinet secretaries marenda matuka ni nginya guthi kugiriro ni abunge. Na tondu wa kwaga kandu akatugwetirio kianjia ka national values ugakora abunge ni mara sabotage cabinet secretaries. Angikorwo na guhuthira kiugo angikorwo cabinet secretaries gukorwo mubunge niko gugutuma Wanjiku arutiro wira kana ataithike kaba gugitwikite guo. Handu ha cabinet secretary uraheo mushara package ira maheagwo acoke aremithio ni siasa cia obunge ni abunge metheini kuruta wira wake ni tondu wa gusabotage kana tondu wa ko ngidarendekana ni andu ariku ni andu acio ni go for the favor ya undu uria uguteithia Wanjiku. Angikorwo cabinet secretary muteti ni wira ukuhota kuruteka Wanjiku ataithike ni njua kama gutwikite guo. Tondu right now cabinet secretaries matota kuruta wira matena political goodwill
ya abunge ona mundu eragwo ni egũtũkora ni egũtũkora wathi oka wabici yaku agwika uria ni egũtũkora bunge riu ri mundu gwitwo Matiang'i ti mwana siasa. Matiang'i ti mwana siasa. Basi technically speaking Matiang'i ti mwana siasa no ni mwana siasa. Ni oi guthaka siasa. Ũngĩthimĩra mĩario ya Matiang'i ona tarĩ athi na kũrĩa kwao ona tũrĩa arathire gũthekerera mũndũ ũrĩa ũracindirwo by election mũtugo ũcio no wĩkĩrwo nĩ mwana siasa. Yeterere arugame governor 2022 nake naragu arerirwo koguo ngwenda kuga atĩ he wĩra ũmũthĩ kana maũndũ-inĩ no nginya ũkorwo wĩna political stability kana kaundu kauga wikruka thi macinani ki mwana siasa nigetha utohote gutobara magere no riu ri wega ni gucenjia katiba tutwarie tondu wana siasa no ari amwe madam Chania ha musara kuri o maita meri urio ni mubunge no rio cabinet secretary takaruta wira tena favor ya mubunge ni utuike kindu kimwe hindiria katiba yandikire andu ria mathondekire katiba na korwo mwathie haha na ingia murio andu ria mathondekire katiba ri view area mari nayo kana spirit area mari nayo kana meciria mari kioneki kiria mari nakio gia kweciria atiriri reke tutware mundu uyu atiga gukorwo mundu wa siasa na akoragwo answerable kuri andu aria mathuritwo ni andu na riu undu ucio nigo muritu ni undu wake makoragwo mari answerable hari andu aria mathuritwo ni andu tondu andu mathuritwo ni andu ri twamatigira wira ri wira uria marutaga muingi ri na ndikwenda ukorwo wa maheni na wandu acio maruta na wandu acio mathuritwo ni andu ri wacoruga ni wira wa ukorwo wa maheni no turouga masabotage wira wa andu aya nao maappointitwo na riu angikorwo na no ndiracokera na kiugo angikorwo andu ani mekuruta wira maheo mawira macio mothe no Wanjiku ataitheke ri let's go for Wanjiku no wanyita tondu gutire hingo thini wa bururi uyu undu rithie na mbere na political goodwill hau niho mandu mothe makomaga ucio ngundu okuite Muritatha mubunge arauga atia MC arauga atia siasa cirauga atia mwena-ini ucio wanyita wira ni ukiruta uguo na political goodwill nake Wanjiku ataithike tondu gutire mundu ukoragwo intimidated ta cabinet secretary kana CC thini wa kura county government agikorwo atekumenya ndarugama governor angikwerete njugi atia AMC wa guku imubunge na ni CC ndangimenya ura ekuga tondu ni aretigira ni aretigira uria ekuga tondu ndagathi kuvutira vote of no confidence rucio aya uguo we haha ni ugwikira tiki hau ni ndekira tiki uge tucokererie haria twari hakiria haya kwina senator 94 irendekithia ringi ri thiini wa bill ino kamwira tukinyete ha prime minister hena irendekithia ringi ria gukorwo kwina senator 94 senator 94 umwe mutumia na umwe mundurume mathurwo ni MCA hau ndeganite naho fio ni undu wake na kwegana naho ati tondu wa horo wa women rep kweherio kuregana naho ni gutuika ati senator ya eri mundu murume na mutumia marathurwo ni MCAs senator wa kurugamira county ngima arathurwo ni MCA urugamirire ward senator wa Kiambu 60 wards araheo hinya ni MCA arugamirire ward imwe thini icio 60 wards secondly tucokio hako intimidate ringi senator uyu athurwo ni MCAs na ni tuwi wira wa senator ni oversight na ni MCAs muga riu tukwenda madam Chania kogo madam Chania aga kuina rwimbo rwa MCAs ara mamuthurire ni baba Jerusalem ni wainuka why tungitikira kubilitso mundu akoro kwatha mundu wa oversight akoro andu ara oversight tondu wira wa senator ni ku oversight wira wa county urato ni county assembly eta wirwo urorage uria mamu wanyu ahutha mbeca speaker gutire speaker wa assembly angihota kwaria undu uria MCAs matarenda urage tukuingate governors yotaguo tari ungirwa county nyingi governors maroneka me very stable tondu moete MCAs makamare haku kogo oversight thini wa county icio gutire ni toto zero tungicoka twike governor na oversight ya MCAs na senator ni twamuikia under the mercy ya MCAs
hau ni ndarega biũ na ti ũndũ wagĩrĩire hanini ona hanini koguo nĩ nguga MP ũyũ mwene bill no acokere handũ hau to make sure gũtirĩ ũndũ ũngĩthiĩ na mbere wagĩrĩire gũtarĩ na oversight. Senator nĩatigwo ena oversight yake. Very good. Rĩu rĩ Senate ũrĩa ĩbangĩtwo kuma hĩndĩ ĩrĩa yathondekirwo kuma kĩanjĩrĩria kĩayo hatirĩ mũndũ tuonete nyitĩte guilty ona maũndũ marĩa tũrona ona maũndũ marĩa oversight ya oversight ona maũndũ marĩa ũrona atĩrĩrĩ by the way ndũngĩthiĩ uge atĩ nĩ mwagũrire wheelbarrow ya 100,000 atĩ nĩ ĩgiragĩrĩria cancer no mwathiĩ kũrĩa Senate rĩ ũkaigua cira ũcio wathiĩ ũguo ũgacoka ũgakira wĩra Senate ũrĩa ĩconstitutĩtwo rĩ nĩ ĩrĩ wĩra o wothe kana gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩa andũ marĩaga mbeca na hatirĩ ũndũ makoragwo magĩka. Senator wĩra wake nĩ oversight ya okay nĩwe ũretĩria counties mbeca kana county yake mbeca kũringana na mahitaji marĩa maiguanĩire na county yake kana county assembly yake. Arĩkia kũmetiria mbeca nĩwe agio nĩ gwĩka oversight atĩ mbeca ici etirie ciathiĩ kũra county-inĩ yake nĩ ciarutire wĩra wagĩrĩire. Kuo na mbere audit yũkĩte ya uko na arĩa angĩ Senator already gũkorwo amenyete thĩinĩ wa county yake mĩhũthĩrĩre ya mbeca ĩrahũthĩka atĩa tondũ nĩwe waciĩtĩtie na aciĩtĩtie oĩ ciathiĩ kũruta wĩra ũrĩkũ. Reke njuge thĩinĩ wa mwĩtĩrio wa mbeca kũrĩa Senate na wongererithia wa mbeca kũrĩa Senate tau nĩ marakĩongereirwo senators maruta wĩra mũtheru mũno wa gwĩtia mbeca na kuongererithia mbeca harĩa senators aingĩ magwagĩra na nĩ aingĩ biũ nĩ makĩria 3/4 kana nĩ 98% harĩa magwagĩra nĩ kugĩrĩria mawĩko marĩa moru mareko thĩinĩ wa county ciao. Tarĩu so far kuma kwa ingĩrirwo bunge ndũrĩ ũraigua senator ona ũmwe 100% senator othe ndũrĩ ũraigua senator ona ũmwe arĩ araria ũhoro ũrĩa kũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa county ciao. Ngarigwo atĩrĩrĩ mĩeri 3 ĩrathiĩ gũthira rĩ does it mean gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa counties wĩgiĩ maũndũ ma mbeca kana wĩgiĩ maũndũ mekĩtwo rĩu makuĩte na nĩ wathi kũndũ ũkaigua ko nĩ mathibitarĩ mamwe matirĩ na ma x-ray mathibitarĩ mamwe matirĩ na ndawa kuna kũndũ kumwe kuna project cireko senator nĩ araringĩra hakoria atĩrĩrĩ tondũ last time nĩtwagũrĩte kinarĩ nĩtwaimportete kinarĩ na nĩndetĩtie mbeca icio thĩinĩ wa National Assembly na thĩinĩ wa Senate rĩ ciathire kũ tũtigua maũndũ ta macio. Kĩngũria kĩũria Madam Chania bill yauma Senate ona bill ya county revenue allocation ona yahĩtũkio coka ĩgatwarwo National Assembly nĩgetha ĩtuĩke watho bata wa Senate nĩ kĩambo tiga gũcokia gĩtombe tu thimũ. Kameme TV hello gũkũ nĩ gwa Kameme TV tabarĩra nĩ yarĩ kĩratha good morning. Ndung'u John Ebenezer ũhoro waku? Sina Ndung'u Adia kimona hau mwena Madam Chania hau wona ndio mumete inyuĩ rĩ tũrĩ a Kiambu ithuĩ tũrĩ a Kiambu mwena wa Kiambu ni thĩ Kanarani kina ndona mũrĩ andũ bata mũno na mũraukio wega ndona mũtie na ũru tũtirĩ na ũru ithuĩ John Ebenezer no anga we kwana atĩa na wĩra Madam Chania nĩ akĩũrio na ikunda gĩũkĩona rĩ ndona tucie tiko nĩ ngũka no ndĩretigira kũhingĩrio barabara harĩa Limuru kũhingĩrio ngari magũrũ ndĩrenda ndĩrenda kuona atĩrĩrĩ mũmbunge ũcio atwarire bill wĩra kũndũ kũmwe nĩarekĩraga na kũndũ kũmwe ageciria ndiramenya atĩ areciragia tondũ ikuona ũrĩa kũgĩũka atĩ senator atĩ athuragwo nĩ kĩrĩa nĩ MCA Kakai ũgwĩtuonania atĩ Wanjikũ nĩaimĩtwo kĩhoto gĩake tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ mbona Ndung'u tũthuranaga ithuĩ mwananchi nĩaimĩtwo kĩhoto gĩake tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũthuranaga no gĩtuga atĩ MCA nĩo marĩthuraga matiũndũ kuona atĩ nĩ gũkũgĩa na mbĩtĩka nyingĩ mũno na rĩu kũrania atĩ mareka ũrĩa na MCA mareka ũrĩa marenda koguo senator agĩrĩirwo gũthurwo nĩ mwananchi tondũ no kuona arũgamagĩrĩra kũndũ kũnene mũno na njuge kuona ũhoro wa minister atĩ president Mũmanyarĩ au akiroka kĩndũ atĩ minister akoragwo na wĩra mahinya president atĩ no kuuma tu morio atĩ ũndũ areka president nginya akiuga athukĩrwo mahinya maingĩ o ũrĩa kĩbeo ya mbere yahana agĩtega president minister gĩteo biũ gĩu tũtikĩendaga tondũ tikĩega aya nĩkaria othe ya Wanjirũ na ngakiuga harĩ matigĩrĩke no mĩa makorwo me tuned Kameme TV aya nĩ ngatho mũno John Ebenezer ũgeithie mũno andũ a Naikuru no mere
Thank you muno magithie muno no mena nitwendete muno ikara haha tabarira-ini John Beneza tuthie na mbere na ndereti Bwana Wanyambura garana tiko garana uri okuo wega ni ndio kwa ndio habeka ni twikaranga tutaranĩirie ndakara muno ni kuigua thauti yaku no maira ni nyome no maira ruta mundu ruta riria wina hinya lokingile ni madam shani muno ha Nĩ ndagairĩka mũno. ni bada kubate yes sir ni waro ya kisa fudura watene mamsie Oce ndio tari hanuka na kio twagereire ni gugase ne tadura gone moije ndire tadu magacagurira mundu uria mekwenda no tana takungete kale dura gone MCA aho magacagurira mundu uria maremenyaga ati ni marehinya ni mareraga undu akaigua Nere muige werutĩire atĩ tũgũcagũra ng'ania mũndũ ũcio nĩ ũrĩhotaga kũruta wĩra na kĩo nĩgetha agacoka hĩndĩ ĩngĩ no gũtigakorwo na maseneta merĩ atĩ mũtumia na mũthuri kũu nĩ mũingĩ nĩguo ũragĩrwo kĩrĩa kĩene ũgũkoragwo naguo ũkĩĩkĩra kaũndũ kaũkoni njoka njigaĩkĩria prime minister rĩ kana ũrori prime minister hau kabere ũrĩa atigirire ka Ukiu na kio gĩkĩagĩrĩirwo kwanja gũkorwo ũcio korwo na atarĩ na uge wĩra kũrĩa ũrĩ president akorwo nĩwe wĩna igweta ũndũ mũndũ ũcio no ũnyitĩrĩire bũrũri akorwo nĩwe wĩna igweta rĩa gwĩka kugaga thimũ ĩkĩona hana no tigũkuĩrwo atĩ no gũthiĩ arĩthiaga kũhetũkia kaũndũ no tiwe mũnyi sawa okay na rĩrĩ twetwehere mũtumia wa MP wa Kĩgumo MP wa Kĩgumo ndio ndio gũtũrehera automoyo ũcio rĩtiganĩte tondũ tũtingĩkĩhota kũmũnyita ũguo aya reke ndĩmwethe ni mwethe Mr. Domo aya nĩ thengio mũno ngara na ikara ha tabarĩra nĩ tũthiĩ na mbere na ndereti nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ aya tũcoke kũrĩa mwena wa Naikuru Mũnyĩrĩ wa Mbarire ni bwana Mburudi ukira rũcinĩ rwakwa nĩ wega twacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ warahũka wega wega mũno ũkĩcokeithia Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe irio rĩa mũthenya mũgĩ twakonera nginya na Ngai witũ atwĩka wega amen right reke niĩ njuge mwananchi wa kawaida nĩ ũbatiĩ gũkorwo na hinya reke ngwĩre mũno atongoria nowe maita maingĩ ũgĩtuĩka atĩ mũtongoria nĩ aracagũra ũrĩa ũngĩ rĩ andũ acio mathiaga handũ makarĩria makarĩa ndungu na cira wao mambaga gũcirana harĩa Cemba kana handũ hangĩ ha mũthemba mahũra na ngundi cia nda only hapo my brother no mwananchi wa kawaida agũcagũra kũringana ũrĩa kũrĩ kuma ũkĩambĩrĩria Tangu kwa ni MCA kana seneta iwa twacagũria kana gũkwenda gũbita mĩkĩrĩka nĩ kũmũcũthĩria ũkamenyagia kĩndũ gĩa kĩũria ũkĩrĩte na maendeleo marĩa ekwo no ahote kũrehe thĩinĩ wa matũũra no aikorwo mũndũ nĩ agũcagũrwo kũringana ũrĩa onekana ũrĩa aria ndagĩka o ĩyo rĩ ndũngĩhota kũmenya mũndũ kana nĩ kwĩhithĩte nĩma niĩ nguga mwananchi nĩ ũbatiĩ kũheo mamlaka macio ma gũcagũra mũtongoria kerĩ njua gĩtĩ gĩkĩ gĩa prime minister rĩ nĩ mahĩtia mũno gũtuĩka atĩ tũgũthondeka gĩtĩ tondũ wa mũndũ ũyũ ũkaga namba ingĩ mũtongoria nĩ ũmwe okorwo nĩ president na mũnini wake ũrĩa wahotorekeinũke rekere hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũndũ witũ nĩguo no tũngĩtuĩka gĩtĩ gĩa prime minister no gĩtĩo kũringana na ndĩraigua kũrehangwo atĩ nĩgetha namba igĩrĩ onage mweke nĩgetha mawĩra matikoneka thĩinĩ wa bũrũri-inĩ yata nĩ tondũ cikũrĩkũra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũrĩa wahota ũretĩkĩra gũthiĩ agekĩra ningĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ agerie mũnyaka rĩake nĩ ngatho mũno Mũnyĩrĩ nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ na ciugo icio ciaku rathimwo mũno aya thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ namba nĩ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2 1 2 inya ithano kana ithathatũ kana mũgwanja kana inyanya kana ũtũhũrĩre thimũ kĩbũgũ mũgwanja ithatũ ithano mũgwanja inyanya inyanya mũgwanja ithathatũ ithathatũ tũrarĩrĩria ũhoro wa biru ya mheshimiwa wa kũrĩa Tiati Kasait Kamket ũrĩa ũratwarire biru kũrĩa bunge nĩgetha yarĩrĩrio ya gũcenjia katiba nĩgetha tũkorwo twĩna gĩturwa gĩa prime minister na maũndũ mangĩ ngũrani ndakorwo ndoria twakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ senate nĩgetha tũkorwo tũkĩeherera ũndũ ũcio na kĩũria kĩrĩa ngũrĩtie nĩ atĩrĩrĩ Madam Chania biru iria ithondekagĩrwo kũrĩa senate no nginya citwarwo National Assembly nĩgetha ĩtuĩke nĩ watho ona kana nĩ county revenue allocation na county revenue allocation nĩguo wĩra ũrĩa mũnene mũno senate ĩkoragwo ĩkĩruta bata wa gũgĩkorwo na senate nĩ kĩĩ
angekorwo National Assembly no yo ecokaga kuruta uguo ti kiria ti duplicate ti redundancy mubunge on the National Assembly re akoragwo pase athite kurugamirira jurisdiction yake ya constituency wanyita nake senator akoragwo akirugamirira county yothe in general kumanagia na mawoni na maundu marĩa mahĩtũkĩtio county assembly yake. Actually senator agereirwo na niguo kuri actually gukorwo na gĩtĩ thĩinĩ wa county assembly o ũndũ ũrĩa aingĩ ao matekaga tau ndigwĩciria na tamu ĩrathire ya mĩaka 5 nĩ senators aigana mangiuga mathire county assembly ciao magĩikara thĩ maũndũ magĩcirĩrĩrwo no nyende tũria wa matangi nĩ njũĩ nĩ athire rita rĩmwe ataiko nĩ athiĩte rĩngĩ itoĩ no nĩ njũĩ wa matangi nĩ arĩa athiĩ na bũrũtiga ngũngũthaga mũno koguo ngauga atĩrĩrĩ county assembly maracira maũndũ mao megiĩ budget kana megiĩ maũndũ marĩa projects ya mara thĩinĩ wa county assembly senator agĩkorwo party ya maũndũ macio nigetha na mara discuss budget icio na mara discuss mbeca ya marenda nĩkĩ marandi haha hongererwo nĩkĩ mataranidi haha senator akorwo in the loop wona thi kũrĩa senate kwa mbeca cithiaga gwĩtio na cietio kana metia nĩrĩo cicoka cigathiĩ National Assembly kuhĩtũkio tondũ na National Assembly nĩo mathondekaga budget ya bũrũri koguo ndirona duplication haha pase ĩyo nene ya warrant kwĩra gĩtĩ gĩa senator kana gĩa senate tondũ senator we arũgamĩrĩire county ĩyothe ũndũ-inĩ wĩgiĩ uheani wa mbeca na ũhũthĩri wa mbeca icio harĩa tũbĩragĩra ũhoro wa itĩ ici ciothe ona ike kia woman rep yake ona kata gitari kia bata mburu hara tubiragira ni andu kuheo ite makaga guthie gucirutithia wira ndatara ya heana gugathie ukaumbika nwanyita no ungeheo gite kiu no thie urutithie wira andu no mone bata wa gite kiriku wa gite kiu ora citaga nominated MCAs na ari angi mundu angitowe nominated MCA ri na ni watuika mutongoria ri nduthie wethe undu wa gutongoria kana wa gwika thiini wake wa kuhetwo aikorwo waheo nominated MCA na nominated MCA ni ya uhetwo ntondu wa party Jubilee party nominated MCA niguo mundu akoragwo party nominated MCA nduthi wona he undu ureka wa guteithia thirikari yaku ya Jubilee kana thirikari yaku ya Uhuru Muigai kana county yaku na one way or the other makogo matiri na kigina na ukigena kia MCA re nominated giko kuna supplementary budget kuna networking oda kuheoretwa honorable thio kahoe mbeca dario ukawikira andu aku maundu ku gitigia senator ni gitikia bata muno thiini wa oversight na thiini wa gwetiria county ya mbeca problem ni kwaga kurutithia wira tweherie woman rep tuthondeke senator mundurume na senator mutumia gukoragwo kwina senator thiini wa county riu ningitoka hau uguo mburu no tukuhingicana tondu wira wa senator na wira wa woman rep ni ngurani riu iko twahiria woman rep toka twamwita ritwa senator ri twamwira nake ndagathi gutetera maundu mara agikoro agitetera megi mbeu njithi na tumuherie nginya kigena kira kihokia na ni kia affirmative ni wanyita kona hau na nitugucokia riri gains ira tungeinite thiini wa thi wa nambere wa gender nitugucokia thutha na ni ukwana turafight riu no ngithi na mbere na guthoma horo wa biru iyo no kona nake mundu wetagwo Duale ni aragira gucokia bunge bill ya kuyuria ya 2/3 kuri ukona ntuko na lot of kuhingicana na kaundu kamwe tungihota kuhingio wega na mbeca cia huthukana maundu ta maya ri ni ma empower atumia nao matuike elected matia utire nao magithukio kiu ni gia senate na bill ya Kasait Kamket yugite gukorwo kugithondekwo senate 98 umwe mundurume no mutumia aria mathuritwo ni MCA hau niho twehera tuthie he mutongoria wa bũrũri twehera na twarega mburu matigathurire MCA ona ahori thimu niguo mauga haya tuthie he mundu gwitwo mutongoria wa bũrũri election of governors and MCAs ikoragwo mweri wa December tuthie haha he mutongoria wa bũrũri bill ino ri na haha niho kuire mburi ta thari the bill sponsored by Kasait yugite atiriri
executive prime minister akorwo munene wa thirikari na akorwo na powers kana akorwo na hinya wa gukorwo agichea cabinet, coordinate functions of ministries and declare a state of emergency. Na kemutongoria wa bururi ri, the ceremonial president would serve for a single 7-year term. Yani riu tukoragwo handu ha guthii uria tugaga president athie term igiri cia miaka 10, president akoragwo agithie term imwe ya miaka 7. Undu ucio ni tuiguite maita kadhaa haha makiugwo muno muno hindi ria gwekagwo campaign. Na akoragwo and be elected at a joint sitting of parliament convened on the first Thursday of December of every 7th year. Umutongoria wa bururi arithuragwo ni bunge arithuragwo ni bunge o Thursday ya mbere ya December thutha wa miaka 7. The president would play the role of head of state and be a symbol of national unity, not holding any elected or appointed office within a political party, and must have attained miaka 50. Ate Riu ri twanyita mahinya maria haha mena president itha ici twamutigira commander in chief of KDF. Maundu macio mangi mothe twamanengera prime minister na twacoka tweheria Giturwa kia deputy president. He undu tweka ni thiini wa maundu macio mothe maragwetwo ma president kuma kuri mubungi uyu kira hawa ingigura no miaka 7. Miaka 7 tuthie getamu imwe ya miaka 7. Tamu imwe ya miaka 7 iyo na iteo kofi urathi ici ingine ne ciekaga ni njega tondu na mundu ni ukorwo ekeka maundu make tari Uhuru for big force yake angiakorwo acihingira na tamu imwe yake ya ina ya miaka 7. Uyu ngihoro wa prime minister ugacoka ningi ukagegia muno mburu tondu turacoka tukamuhe deputy igana deputy eri niwo no horo wa wage bill no twaureheho tondu deputy wa prime minister ti mundu munini aririaga mbeca cigana ina na deputy president na riu ni wacio ni eri riu na kwehida gite kia deputy president tucoke turehe prime minister na tumubire deputy eri no wira wa bure thiini wa wage bill. Reke nguria kiuria atiriri obsession ino tukoragwo nayo na Giturwa gia prime minister ri tondu mahinya maria aranengerwo ri, what is the difference kana ngurani ya riu gukorwo na prime minister wina mahinya na gukorwo na president wina mahinya ri, ngurani niki? Ngurani no maritwa obsession ino tukoragwo nayo kana kwenda guku tukoragwo nakuo kuingi u gwa gukorwo twina Giturwa gia prime minister. Bururi wa Tanzania ni uri prime minister na tumuwi tutimenyaga no na ni by the way kwa makoragwo prime minister aria ingi thiini wa Africa makoragwo ni aria ceremonial gucenjania guku ri he undu kuguteithiriria thiini wa gutigirira ati ngucanio iria tuonaga ne cia gisiasa iria ciukaga o hindi ni cia thira gucenjia ritwa ria president thiini wa bill ino kindu kira eguteithia na kio muno uhoro wa cohesion kana kunyihanyihia ngucanio no guthondeka gwa gite kia leader of opposition na hani ho turamuhe number 4 thiini wa ranking yo tongoria ucio ni wanyita no ite cingi turageria kurehe kwanza horo wigie wage bill ona horo wigie wage bill uhuthiri uru wa mbeca ona corruption ni hingo cikuingiha tondu na gucokera ora deputy president yoririe atiriri hingo mundu araheo gite na gathondekero political advisor kana advisor that means wete mukinyaniru wa gutongoria atena tu advisor tungi tiguo kona kio prime minister turamuhe prime minister na deputy agieri agwika atia no anyita ko ngona tura create kiundu ki magnitude kinene kia maritwa makuhuthira mbeca uru cia wage bill na mishara na kina ngari na chase cars na maundu maria mabata tutirorete mbeca cia mena ya hero dina big four ndobe tukahande miti tukahande miti kwanza tamu imwe ya miaka 7 yo ndetikira nwetikira hau ndiretikira ndina ciuria cigana ona kiuria gwa kia mbere ni atiriri gutire mundu utari potential ya kuiya gutire tuciara ona cio imwe cia colony ni latent igisa Cararuku onida kufundithio hani katiriga watirigo hani kindu haria githe no uye taru no ari horo wa big four Uhuru mugathe Uhuru Kenyatta ni aritie muno horo wa big four no horo wa legacy yake tuko mu support ngia twekora ihu tuko mu support yo na ithuĩ ngi twe media na tukuruta wĩra ũcio na hinya no rĩu rĩ haha naho rĩ miaka 7 rĩ hena maũndũ maita merĩ either wĩie ũrĩkie tondu hatirĩ chance ĩngĩ wĩna ya gucoka Giturwa-inĩ kĩu kana ũthondeke bũrũri
uria ukuhota tondu ni urenda gutiga legacy yaku Na nigetha tuhurane na ungumania na kugiriria mundu uyu kuiya angikorwo ni tugwitikira tamu imwe ya miaka 7 tukuhurana atia na ungumania tondu tukuhurana atia na ungumania naho handu-ini haha mbururi no nginya tukirehe maundu na changes ici to strengthen agencies ingi handu-ini ha kurunga maundu maria marahitana nwanyita kwa agencies ingi ta cia IACC, NSIS na K na ku enhance national values, awareness, capacity building ya mundu kumenya njira maundu maria magiriire ma guthoreka bururi wake to enhance maundu macio mothe gutigatuke no gukreate maundu no mahonge maria ma wikate ma kunyitanyitia majira tutira manyitia nwanyita koguo ni maundu mothe mathi hard in hard tukiongera miaka 7 nake mundu aungumania maitho make maikarite atia antena cikarite atia no tituongere miaka 7 nake DPP guku ni akomire toro nake ore kapara guku ni athire ndikwenda kumena kuria athire tutumuiguaga na twina andu aguko tukirora koguo honge ciothe cia thirikari ni cikora nacio cie chonjo nigetha thini wa miaka 7 tuthie hard in hard tondu tutirigia big 4 tutari hard in hard na kindu gio chain yothe ithondekete Kenya aya ucio ni undu wigie mundu gwitwo prime minister prime minister uyu ri president tobe twari horo wagi president ari thuragwo kuringana na Kasait Kamket president ari thuragwo ni bunge o niguo tiguo wikagwo bururi wa America no America ni mari system ya bururi wa South Africa niguo mekaga mathia makanyita ANC igathura bunge arafu acio magakorwo makimenya twathura chairman wa ANC tukamenya ni twanyita mundu mutongoria wa bururi na ti undu mwega pase ungi uthoma wega citizenry tondu nake Wanjiku ndakoragwo na ugi wake hau no dry interest mu bunge waku abunge kuria mubunge wakwa ngumu interest maundu makwa na gwitu aiko ni mubunge kana interest maundu makwa na bunge na constituency ya Thika nwanyita no ndigira kumu interest na guthurira president nie ura ingikorwo ngienda ndingitikira toko ningire ko gwira hakiri ciakwa na umenyo na wendi wakwa na rights ciakwa nwanyita to no akorwo akienda president ngania versus ngania to no kongena na mutha ngudia ndamwita amwita kando no nda ndu uria macenjagia no ngida ndamuguthaga koguo ndingienda mu Kenya athuike arathuriro haki yake ni mu Kenya uri ungi toko ni gucokia Kenya thutha democratically mubunge wakwa for example wa Thika ni twari nake maundu Thika ni ndi muthuriire no maundu megie president wakwa kana governor wakwa ni atige ni ndithurire na kuni ku empower Kenyans undu wegie democracy na rights ciao thiini wa representation Mheshimiwa Giturwa ni atuhurira thimu gwiciria ni akorwo agikwa mabarabara-ini na turenda kwaria nake nigetha tuigue kai guthiri atia koguo ko tomba tunyitarire nake Mheshimiwa Giturwa woman rep wa kuma kuria mwena wa Laikipia Mheshimiwa Yes, Mboro, how are you? I am very fine. Uhoro wa rucine. Ndiye na huru. Kai muhingeirwo bara Laikipia? O hanini. No, ndiona kambi hapo ukija studio. Kuna nada mandiru. Atatia? Dana de hapo haja studio hapo no badala ni matuku. Okay, Ko guora na no appreciate kono. Tauta kugikia mugambo mwere. Ndiye na mbere. Muthenya wa umuthi ni gukorwo ngĩtekemania ndereti ya ũhoro wa kansa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri na ta wiki ĩmwe thiru muthenya wa wetatũ ta ũmũthĩ nĩ ndakeanire notice of motion na ngiuga nĩ ndĩroria ambunge manyite mbaru nĩgetha kansa ĩtuĩke ya gũdeclare as a national disaster na igũrũ rĩa gũkorwo tũkĩgweta atĩ nĩ ũhoro nĩ national disaster nĩ ndĩroria thirikari ĩtĩkĩre gũtenga pesa cia kuhurana na murimu wa kansa na andu aria marwarite uria mangihota guteithio ni ngoretwo nginotice system kana weakness iria cikoretwo ciĩ thĩinĩ wa system itũ na wa mbere nĩ atĩ tũrĩ ona mathibitarĩ merĩ tu thĩinĩ wa bũrũri mũgima marĩa makoragwo me mathibitarĩ ma mũingĩ mangĩhota gũkorwo makĩrũmbũiya arwaru a kansa na nĩo Kenyatta National Hospital na Moi Teaching and Referral Hospital imagine bũrũri Kenya ng'ima gutire thibitari ingi ya muingi ungiingira uthondekwo tigaru mathibitari ta Nairobi Hospital Aga Khan na MPSha na nathi mathibitari ma private
Borowete kia kalorege tuna madagitari only 23 mara matiota guthondeka Kenya aratitaga na lugha ya githungu oncologist na nĩ kuga tutina madagitari ma kuigana mara matiota gukorwo magithondeka arwaru aitu thĩinĩ wa thirikari cia mũingĩ nĩ ngwenda gũkũgwetera ngwĩra Kenyatta University kwĩ thibitari ma gukorwo makilaunch very soon na nĩ gukorwo nginya na kĩndũ gĩtagwo cancer center na thibitari ĩyo nĩ thondeke na ĩkarĩka na rĩ na equipment no gũtirĩ na madagitari nĩ kuga kĩndũ gĩtagwo personnel kana HR personnel arĩa megemaine na mũrimũ wa cancer tutirĩ na madagitari ma kũigana ma gũkorwo makĩrora Kenya Now, nĩ koretwo ngĩnoti mathĩna maingĩ wa mbere ya Kenya gũkorwo magĩtangĩka mũno tondũ nĩ tũremetwo gũkorwo tũgĩka kĩndũ gĩtagwo awareness kana gwĩka advocacy gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mũrimũ wa cancer andũ gũkorwo makĩmenya atĩ mũndũ nĩ abatiĩ gũkorwo agĩthiĩ thibitarĩ gũthiaga kũrorwo kaingĩ nĩ tondũ ũngĩrora tarĩ mabũrũri ma nanja ta na bũrũri wa USA arĩa twĩkĩte case study yao USA survivor na gũkorwo na survivorship igũrũ andũ ya mũrimũ wa cancer ya nyondo ciana ya tetaga children cancer kana na prostate cancer nĩ tondũ kũrĩa andũ nĩ meragwo no kinyagia ũkĩthiĩ kũrĩmi o mwaka ũgathiaga gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo general body check up nĩgetha bũrũri waku magĩkũnengera kandi yaku rĩrĩa tũkorwo twĩ nayo ya NHIF magakorwo makĩmenya mũkenya ũyũ kana member ũyũ witũ rĩ ena weakness irĩkũ mwaka ũmwe kuma rĩrĩa twamũheire kandi na nĩ gũkora ithuĩ ta bũrũri tũtiotete gũkorwo tũgĩkinyanĩria ikĩro ta icio cia kuga atĩ Akenya no nginyagia mũndũ agathiĩ akarorwo na kaingĩ ũkoraga Akenya tũkorwo tũkĩmenya mũndũ nĩ mũrwaru rĩrĩa akinya stage ya cancer ya gatatũ kana stage ya kana na nĩ ũndũ mũrimũ ũcio wakorwo cells cia cancer reke njuge gũtirĩ mũndũ akoragwo na cancer cells o mũndũ nginya no ũrĩ sawa tarĩ naguo but nĩ ũkoraga rĩngĩ gĩcigo fulani kĩa mwĩrĩ nĩ gĩahinyĩrĩrio nĩ cancer cells na white blood cells cia kuikara mũno gũkorwo ikĩũrana na cancer icio ciĩna mũrimũ ũcio wa cells icio ciĩna mũrimũ wa cancer na nĩ ũndũ ũcio nĩ ũgũthiĩ ũgakora kaingĩ andũ aitũ mamenyekaga nĩ arwaru mũndũ athiĩte stage ya gatatũ na kana na ĩgatuĩka very expensive ĩgatuĩka nĩ too late reke ngwĩre rĩu thĩna harĩa ũkĩrĩ ngoro witũ nĩ atĩ wathiĩ ũthiĩ a Kenya aitũ you have a medical cover nĩ ũrĩhaga NHIF ũgũkora andũ aingĩ aitũ matirĩhaga na arĩha arĩgĩta tondũ mũndũ arĩhaga ciringi 500 mweri ũkoraga mũndũ ũcio rĩu tike nĩ ariganĩrwo next month ndakarĩha na NHIF makwĩraga akorwo ndũkoragwo arĩ gũkorwo ũkĩrĩha NHIF o mweri rĩrĩa ũgũkorwo tũbatara tũkamba tũgũikia probation 16 Mheshimiwa reke ngoja mũndũ ũcio athiĩ na kwenda gũthondekwo nĩ thirikari no njuge ũũ Akenya he bata tũhe kandi cia NHIF nĩakũmĩta kandi yaku ya NHIF no ũhote gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo chemotherapy thĩinĩ wa thibitarĩ ya thirikari no wĩkwo kĩndũ gĩtagwo radiotherapy na thirikari nĩ twĩkĩte partnership na mathibitarĩ ma private time na thibitarĩ cia Nairobi Hospital kũndũ gũthiĩ na kandi yaku ya NHIF na wĩkwo radiotherapy kana wĩkwo chemotherapy. Mheshimiwa reke ngorie kĩũria hĩndĩ ciothe tũkĩaria ũhoro wa national disaster tarĩu tũkĩarĩrĩria ũhoro wa drought kana kĩng'ũki rĩ twaragĩrĩria ũhoro wa ũrĩa tũgũsolve thĩna ũcio hĩndĩ ĩyo thaa icio na tũkarĩrĩria ũrĩa tũngĩhota gũtigĩrĩra atĩ ndũnahanĩka hĩndĩ ĩngĩ mũrimũ wa cancer rĩ na bilioni yaku niĩ nĩ ĩrangenia mũno nĩ ũndũ wa kuga atĩ nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩciria ũndũ ũyũ na njĩra ndikandikĩru na tũwĩcirie mũno makĩria no rĩu ĩrarĩrĩria ũhoro wa treatment kana kũhonia mũrimũ ũyũ kũrigĩrĩria bilo yakwa ĩraria ũhoro wa ndĩrauga mũrimũ ũcio tangatho nĩ national disaster nĩgetha thirikari ĩtĩkĩre kũheana kĩndũ gĩtagwo cancer fund muoroto wakwa nĩ fund ya gũkorwo one tũgĩka awareness na nĩ ndakwĩra ũhoro wa cancer ũhoro wa prevention because it's a lifestyle disease nĩ mũrimũ ũrehagwo nĩ maũndũ nĩ mĩikarĩre itũ ya mĩtũrĩre itũ no twĩkĩre kĩndũ gĩtagwo awareness na gwĩka ũhoro wa screening na andũ gũkorwo magĩkĩrwo itu early treatment angĩkorwo ũrĩ mũrwaru no ũkorwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũtirĩ na kĩndũ gĩtagwo department ĩrĩa ĩkaga research ũhoro wa cancer ona ingĩthiĩ ici registry ũrie Laikipia twĩna arwaru aigana
a cancer tungimenya ni tondu ithuki atuikaga uguo na ngwetani wa gwika kindu kitagwo curative and curative ilakorwo ni very expensive tukorwo tukidili na andu arĩa matimerekeire gũkua mũndũ arĩ cancer stage 3 na stage 4 njuge atirĩrĩ mbũro niĩ ndĩrenda kwaria lugha ya mwananchi wa kawaida na Wanjikũ arauga atirĩrĩ cancer is very expensive gũthondeka koguo nĩ ndĩrenda thirikari ĩyo igoti oi mheshimiwa ni urora Dauga ni ndio thirikari ĩyo system wa dawa ya cancer na nĩ ndĩrenda gũkorwo PUC arabirwo yo gũkorwo kĩra thirikari atĩ mathirikari ma private nĩ marahingĩrĩria Kenya tondũ angĩkorwo ũkimara ndawa gũthĩke mĩtogo ĩkĩmaka ndaingĩra thirikari ya private na mberaga andũ magũre ndawa kũu ũgakora ndawa ya ndio ciringi ngiri ithatũ kuona ndagĩtarĩ wa private nĩ ciringi ngiri ithano Mheshimiwa Mheshimiwa ni ngatho muno nĩ ũndũ wa kwaria na ithuĩ na tondũ wa mahinda no nginya tũrengere thimũ ĩno haha no nĩ ngwenda twethane tuonane nĩgetha tũbange mũthenya ũrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũndũ ũyũ habari ndio hiyo basi thank you muno mheshimiwa nĩ ũndũ wa kwaria na ithuĩ ũcio nĩ mheshimiwa wa kũrĩa nĩ woman rep wa kũrĩa mwena wa Laikipia Kĩtũ wa Rũgũrũ ena bill ĩyo yaratwara bunge yugĩte atĩ mũrimũ wa cancer wagĩrĩire gũkorwo ũgĩthaitĩrwo o ta national disasters iria ingĩ na nĩ aria mũno horo wĩgiĩ wa treatment na ũndũ ũngĩ mũno mũnene mũno wĩgiĩ prevention tũgũkorwo tũkĩbanga mũthenya ũrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũndũ ũyũ na njĩra ndikĩru tondũ nĩ ũndũ ũmwe wa bata mũno na nĩ ũndũ ũmwe ũrahutia o mũndũ harĩa arĩ Madam Chania tũrĩkie ndereti ĩno ũmũthĩ na tũkũrĩkĩrĩria atĩrĩrĩ ihinda nĩ ikinyu tondu ne gwirire he hindi Uhuru aririo horo wa agire gushika kwa campaign akiuga nimesikia watu wengine wakisema tubadilisha katiba agetheka muno no ihinda ni ikinyu twanjie gwiciria uria tugucenjia katiba ino ni Constitution Amendment Bill 2017 ihinda ni ikinyu riu gwicirio na gutheka kwa Uhuru ugirikana 2010 andu angĩ nĩ mabingĩte katiba 2010 na andũ no macokire gwĩka lobbying na makĩmĩhĩtũkia tondũ ndikuga katiba 2010 yahĩtũkirio nĩ ũkorwo atĩ nĩ very famous kana nĩ ũkorwo na maũndũ mega mũno nĩ lobbying yekĩrwo nĩgetha ĩhote kũhĩtũka na ũndũ o wothe ũngĩkorwo lobbying nĩ ũhĩtũkaga na gwenda kuga atĩ katiba ya 2010 irari na mianya mingi muno kana ina mianya mingi muno no tuikare tui ona bill ino ya mubugio wa nwatiati ya mubugio wa tiati itingihituka itambite gucokio kuri wananchi referendum wanyita no nyereho kuri Wanjikũ na yu problem ya tiriri wona yareho kuri Wanjikũ ri guthie kuringana na uria endi ayo marenda twarombe Wanjikũ auge Wanjikũ ekuga twarombe Wanjikũ auge aca Wanjikũ ekuga aca konie ingioria utongoria maundu maria me thiini wa bill ino fiu tugithwe turatanya tukuga undu utumega undu utumega maundu macio mambe maroro fiu mbere tutie kwira Wanjikũ auge kindu gitari kiega andu hatoke kutungaga kwirwo 20% then miaka ngita andu egithira katiba ino irathie katiba na hiko twari horo wa gucenjia katiba kwari horo wa referendum twari horo wa bilioni cia mbeca tukirikia tuhe karugano kari ukuhea ndotire hindi ungiuma Madam Chania kawange cigathirire wangeci oriria atiriri ni undu uriku uri weka ni undu wa wendo utuma uikare uguo riu ndugutuma muthuri wakwa na ndire ndamwira uguo tondu miaka ni mithia no ndari we kaundu kamwe Madam Chania nigetha turikie akigucirira twikarire handu nocio break yura negikia twokira twikora hato wikarite no hania no hatige no hecorete kamapu koguo onawe wendo uria uri ungutumite akauga twaurirwo muno ucio wa mbura tuma hamwe na maundu maria moriririo ngitara by the way ndio no muthindi ngikirikana no na mane twaikarire the break yura egikia na ne mbura tena kuraga mbura ya twokiririo go twako ndi o kamapu haratu